Good morning, gacokia ngatho ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ wi wa bata ngwiraga o muthenya ndukaneire ikaga kaundu keru o muthenya ndukanathikiririe andu aria makwiraga ndungihota ndukanathikiririe andu aria makwiraga makuonithagia iremithie cia gwika maundu geragia kaundu onokorwo ni urona ta gutangĩhotekeka kwiragwo Ngai egocithagia na haria urona he haritu haria urona ta wathinikanirio haria urona ta utangĩhota haria urona ta utangiumira hau niho Ngai endaga kuoya ugoci nigetha ukamucokerera na ungikoguo angikorwo ndugukua ngoro nduguikara hau wĩiguĩre tha niamu ungimena no umenwo we ni wathira ndugathie haraya niturakorwo tugicokereria na Hezron Wainaina Hezron Wainaina ni wa Acuity Insurance na niwe general manager na haha nigetha gukorwo agitumiriria na gicoka agitwira thutha-ini niki mekaga na hihi ni ndu mendagia na ni megukorwo magitwirithia muno kuria maraigithia kuria mara insure andu ni mararima muno ugakirima ugagikorwo hihi ugakorwo kwina thina irio cia kuigathuka ni egukorwo agitwira maundu maingi andu aria othe makoragwo makiuma makirehe indo kuma nja wa bururi magagikorwo makitangikirwo muno ni Acuity Insurance no mbere ndaya no nginya tumenye Hezron na nigetha atuhe mwihoko Hezron Mwangi Hezron Wainaina yes. Uhoro wa rucini ni mwega muno ni ngatho muno Wainaina ni undu wa guka kwanyu kuhana atia gwitu ni kwega na nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũguo mũnyitĩte ũgeni gũkũ gwa Kameme nĩguo rĩakwa rĩa mbere nĩguo na nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ hamwe no aheo cai ndaheo gacai wow gũkũ gwa Kameme ona ngũrĩte mũtumia ndakaharĩrie cai ngĩoka nĩgetha nyue gwa Kameme nĩ ndacokia ngatho umire mwena ũrĩkũ nyumire njikaraga Kasarani gũkũ Nairobi okay ndĩrenda kamera namba ĩmwe wambe ũgeithanie umere umĩte kũ rĩtwa rĩaku nĩkĩ wĩkaga nĩgetha twambĩrĩrie ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme rũcinĩ rwega njĩtagwo Hezron Wainaina na nyumite Kiambu County Gatondo North constituency itura rĩtagwo Gĩtuamba nĩguo na ndutaga wĩra wa insurance gũkũ Nairobi data consultant wĩra wakwa nĩ gũthomithia clients matanagũra policy indo iria agĩrĩire gũkorwo akĩrora nĩgetha kwagĩa na mũtino nĩguo ndakanatoka wa kũrĩra kana anjie kuga serikali saidia serikali saidia rĩu tũkagũthomithia tuka-insure adequately covered nĩguo Wainaina hihi bukoragwo na itagwo Acuity Insurance Brokers Limited na tukoragwo gũkũ Nairobi nĩguo harĩa ũguo Parklands Lemuru Road nyũmba ĩtagwo Valley Office Park tutanakinya hau no nyende kumenya atiriri Wainaina waciarĩirwo kũ Wainaina no ni mwana wa ithe na nyina wao aciarĩirwo kũ na mwena ũrĩkũ njiarĩirwo Gatondo North Kamwangi Division kũndũ kũgwĩtagwo Gĩtuamba na njiarĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Gabriel Wainaina na Florence Nduta Wainaina na ngarererwo kũu kũu Gatondo nĩ kwendereirwo ngathomera kũu primary nĩguo primary ndathomagĩra kũndũ kũraihu mũno makĩria ma kilomita 5 haya magũrũ Gatondo ĩno Gatondo North we ugathi magũrũ ndathiaga magũrũ no baba nĩ agĩcokire akĩnjiguĩra thake ngũrĩra kamaithikiri rĩu ndathiaga na kamaithikiri getagwo Raja na ngĩrutanĩria mũno naniĩ tondũ rĩu kũnoga kũu guothe na gũthoma na mwathani akĩhe marks njega nĩguo na ngĩhota gũthiĩ high school rĩu Njega Chania Boys High School wathomeire primary rĩkũ tagwo Sam Junior Academy ugicoka ukirerwo hihi ni maundu marĩkũ ririkanaga rĩrĩa wakũraga angĩkorwo nĩ ndirikanaga gũtigarĩ kũhũthũ mũno tondũ okorwo nĩ aciari akwa nĩ arĩmi rĩu mbeca ciarĩ na thĩna mũno ũguo nĩ kwĩhinyania mehanyinirie na nyende kũmacokeria ngatho tondũ nĩ meyumire na makĩcoka kũndwara thukuru rĩu gũtiarĩ kũhũthũ nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga hihi njĩra mwĩ ciana cigana tũciarĩtwo tũrĩ anake na niĩ nĩ niĩ wa mũico niĩ nĩ kĩhinganda nĩ gĩtũnagio mũno ti mũno ndiatũnirio mũno no hanini tondũ ingĩatũnirio rĩu ningĩ mũno ndingĩahotire gũthoma nĩ moritũ marĩkũ wagereire ũgĩkũra ngĩkora rĩu nĩ moritũ ta mau ma gũthiĩ thukuru kũndũ kũraihu tondũ thukuru nyingĩ itiarĩ njega iria cia performaga rĩu ndanogaga mũno ngĩthiĩ thukuru na rĩu wagi wa mbeca rĩmwe ũgakora nĩ ũraingatwo thukuru no baba nĩ akĩgeragia kũensure harĩa angĩhota nĩgetha ngorwo ndĩ kĩrathi wĩ primary rĩ nĩ maũndũ marĩkũ weciragia wĩ mwana mũnini rĩngĩ ũgĩkinya ta 8 ũguo weciragia ũngĩkenda gũtuĩka kĩ
Ndĩ ngwĩciria ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno ta ũrĩa mwana areragwo, ndeciragia no nduĩke ndereba wa ndege, ndeciragia no nduĩke engineer, ndarĩ na iroto nene mũno, no na rĩu iroto icio ndikuga atĩ nĩciacokire gũkua tondũ ndagĩcokire ngĩnyita raini na ngĩthura ũndũ ũrĩa ngwenda gwĩka, ũndũ ũrĩa ũngĩkũria bũrũri. Ũgĩthiĩ thekondarĩ? Ngĩthiĩ secondary. Watwĩra wathire? Ngĩthiĩ Chania Boys High School na ngĩoywo, ndarĩ na marks 343 out of 500. Na ndatonya kĩrathi rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ũkemena, tondũ rĩu ũrakora mũrathoma na ciana ingĩ mwatonya form 1 mũkorio ũyũ ũrathomagĩra kũrarĩ na marks igana. Rĩu ndĩretigĩra kuga Sam Junior tondũ ingĩ matikĩmĩũĩ, ndarĩ na marks 343, ũgacoka igua nginauga thukuru cia gũkũ Nairobi ararĩ na marks 400. Araria gĩthũngũ nĩ rĩu niĩ nĩ hĩndĩ rĩu ndanjia exposure, rĩu ũhoro ũcio ũgakũhe thĩna hanini, no Ngai nĩ aheire hinya. I ignored those na ngĩanjia kwĩrutanĩria, na ona ndĩna marks icio nini, I used to be amongst the top in the four streams twakoragwo twĩ form 1 west all the way to north, ngĩrutanĩria na nĩ ndaimanjaga even the top 4 in the four streams. Ũkĩrĩkia warĩkia thekondarĩ wathire kana wendaga gwĩka kĩ rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu nĩ ũgimarire? Ndarĩkia secondary rĩu nĩguo harĩ ndarĩ na njĩra igĩrĩ, tondũ ndahĩtũkĩte chemistry wega, ndeciragia gwĩka industrial chemistry, na nĩ twaragia rĩu hĩndĩ ĩyo twakĩarangagia na arata, ngona mũrata twarĩtie nake nĩyo tũkũ apply tuone kana nĩ tũkuoywo, no still tũkĩaria still na mũrata ũngĩ tũkĩona hena kothi yarĩ marketable mũno ĩtagwo Actuary Science, na still na twaqualified tondũ twahĩtũkĩte mathabu. Rĩu ndawĩ ngĩona Actuary Science nĩwe better, na nĩ twa encourage agwo twagĩa na andũ mokaga magatwarĩria magatwĩra it's more marketable, koguo ngĩthura ĩyo nĩyo ngwĩka na ngĩ apply, na thutha wa ihinda ngĩoywo. Rĩu marũa ma actuary moka namo ma industrial chemistry tondũ no ndaikĩtie KU magĩũka, no rĩu ndakoretwo ndanjĩrĩria Actuary Science, na nafasi ciarĩ nini mũno to yoyagwo nĩ Nairobi University tu, na yoyagwo A-plane. Rĩu regular ti andũ aingĩ mahotaga gwĩka. Rĩu hĩndĩ ĩno rĩ ũkuma ũriumaga Gatũndũ ũgoka Nairobi? Rĩu hĩndĩ ĩyo my dad nĩ akoretwo anjia biacara Thĩka, rĩu he handũ twaikaraga nake. Karungu Bay hau? Karungu Bay handũ. Ũguo na kwĩhihinyania. Maica maku ma university mahatariĩ atĩa? Maica namo no tongugĩte hau kabere onamo matiarĩ mahũthũ, tondũ ningĩ no actually onao nĩ marketable na nĩ kothi ĩrendwo nĩ andũ aingĩ matanona nafasi kũrĩa Nairobi University. Rĩu twatonya kũrĩa kĩrathi rĩu ningĩ nĩ Jomo Kenyatta Juja main campus, ũgagĩtũngana na andũ angĩ nao magagĩkwĩra ndararĩ starehe, ndararĩ precious brand, any school that you can think of ĩrĩa njega Kenya na matisho. Wacoka waigua gĩthomo kĩu nĩ waratishwo nĩ kĩritũ, ningĩ ngiuga nĩ ngũ-ignore kũrĩa nyumĩte, ngiuga I can still make it. Ningĩ ngĩ apply the same hard work, twarĩ na rĩu na mũrata ũrĩa twa apply actually onake tũkiuga rĩu haha nĩ gũthoma, na tũgĩcoka tũgĩtũngana na andũ angĩ tũgĩtuma andũ gwĩ orata ya gũthoma, and can you believe it, we were still emerging the top. Tondũ nĩ ũhoro wa kwĩrutanĩria, no nginya ũriganĩrwo na hau umĩte, no focus, no see a new change. No nyende ũkorwo ũkĩarĩria Wainaina, no nyende warĩrie mbeũ njĩthĩ kũrĩ andũ matwarĩtwo cukuru gũkũ Nairobi, gũtirĩ ũndũ mekaga. Kũrĩ mũndũ watwarirwo cukuru mamu wao akĩhinyanĩrĩria akendia ng'ombe, angĩ makendia kinya mũgũnda nĩ ũndũ wa ciana cia cukuru igoka gũkũ, cioka Nairobi itũraga irabu-inĩ, airĩtu matũraga marutaga wĩra wa magĩki wa ũmaraya, anake nao nĩ manyuire ndawa, na nĩ opportunity ĩyo watwĩra warumĩte kũndũ gũtangĩagwĩtekire, no nĩ warorire mau mothe na ũkĩmaignore. No nyende warĩrie mwanake thaa ici kana mũirĩtu na mũndũ ũrerorera handũ thĩinĩ wa kamera ĩno namba ĩmwe? No nyende gũkwarĩria we rĩngĩ ũtũmĩtwo thukuru nĩ mũciari, ngo encourage ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Nĩ gũkoragwo na voices cikoraga mũndũ rĩrĩa rĩngĩ arenda gũthiĩ thukuru agakwĩra ndũngĩmĩki, tũkanjia kwĩmena, nĩyo nĩ mĩgambo ya shaitani, no ndĩmĩtire mĩgambo ya shaitani, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. When you have faith, confidence, na nĩ ũramenya kũrĩa ũrorete, mũndũ no ahote ku achieve maũndũ mothe, na most important wĩige Ngai mbere. Ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai nĩ ũhoro important. Nĩguo kũrĩ andũ ũtanarĩria aya makoragwo makiuga makoragwo mendaga kuga ona ndithiĩte kĩrathi weekend ndĩratindire ngĩnyua, anga twathire kũ, ona ndithomaga, ona ndithomeire kĩgeranio. Pressure, peer pressure nĩ kĩndũ kĩmwe hatari mũno, na ona niĩ ndirauga ndĩ mwega tondũ nani peer pressure nĩ yathiĩte kanyita, no Ngai nĩ agĩteithagia mũndũ agethema nayo.
nĩ wega mũno mũndũ akarora kambuni ĩrĩa ara keep, especially in the university, tondũ watungana na andũ aingĩ andũ ũtoe andũ diverse, rĩngĩ we kũrĩa umĩte tikuo maumĩte mũtireretwo ũndũ ũmwe, their cultures, even religion. Ũguo nĩ wega mũndũ aga keep focus na makĩria base faith yaku na kĩgo kĩa Ngai, tondũ kũu nĩkuo maũndũ mega maumaga na nĩguo ũngĩhota kũnyita raini. Mũndũ ũkuĩte ngoro ndagakue ngoro. Mũndũ ũkuĩte ngoro ndakae gũkua ngoro. Mũndũ no akinye kũrĩa guothe angĩenda na Ngai ndarĩ mũndũ atangĩambararia. Mũndũ ndakae kwĩmena. Let us keep moving. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa Acuity Insurance Brokers. Yes. Acuity Insurance Brokers nĩ ndũ? Acuity Insurance Brokers nĩ kambuni yendagia bima kana insurance, na no nyende kũgweta insurance. Njuge insurance nĩ kĩ? Insurance nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithia kwĩgita kana ĩteithagia mũndũ gũcokia hathara. Rĩngĩ no ũka wahĩrwo nduka yaku indo ciothe ciathira, insurance yũkaga in ũka-insure indo ciaku, ĩka-insure nĩ wacokeria indo icio. No nĩ harĩ misconception andũ nĩmagaga ku understand. Rĩngĩ andũ angĩ mageciria rĩngĩ insurance nĩ heanaga msaada, no ndĩkoragwo ya msaada. Nĩ andũ mata understandaga rĩmwe mageciria atĩ rĩngĩ mũndũ athi ku insurance nĩ egũteithĩka. No objective ya insurance ĩkoragwo na principle ĩmwe ĩtagwo the principle of indemnity. Na principle of indemnity yugaga harĩa ũrarĩ, okorwo ndĩrarĩ na indo cia mirioni 10 cioka ciahĩa ciothe, insurance ĩgũteithagia ũgacoka kĩ? Ũgacokio o icio ũrarĩ na ĩyo nĩyo ĩtagwo ku indemnify. Ĩgagũcokia position ĩrĩa ũrarĩ. Kwĩgita mũtino. Nĩguo. Tũngĩũka thĩinĩ wa Acuity Insurance Brokers, nĩkĩ unique, nĩkĩ mwĩkaga na nĩkĩ unique mũkĩrĩtie andũ arĩa angĩ? Rĩu ithuĩ ta brokers ũrĩa twĩkaga mũno nĩ gũthomithia clients aitũ, tondũ ti andũ aingĩ moyaga cover magatĩka concentrate nĩkĩ gĩkavĩtwo. Rĩu ũtanagũra cover ũtanarĩha mbeca ciaku, tũgakwĩra cover ĩno ĩhana ũũ, ndĩkoragwo ĩkavĩte kĩna na kĩna. Kĩndũ ta political violence gĩkoragwo kĩ-excludĩtwo. Tondũ nĩ ũronaga ũrĩa gũkũ Nairobi kũrarĩ na maũndũ maingĩ hĩndĩ ya siasa. Mũndũ agacinĩrwo nduka yake, ndũkwĩharĩirie, makanyua soda ciothe. Rĩu wĩra ũgakorwo nĩ hathara theri. Rĩu ithuĩ twambaga gũgũthomithia, tũgakwĩra kavana okorwo nĩ ya mwaki, ndĩkoragwo ĩkavĩte kĩ? Political violence. Nĩgetha kũngĩkagĩa hathara wĩke atĩa? Ũmĩkave. Tũgakũ-enable o understand. Twambaga gũgũthomithia, tũtanakwenderia na tũtanakwĩra nĩ kambuni ĩrĩkũ njega in the market. Yes. Hihi nĩ tuonete andũ makoragwo matarĩ insured, maũndũ magoka makamanyita na makamaka mũno, na andũ amwe maka resort to ikuũ na mĩrimũ ĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ kũigithia na kwaga kũ-insure. Bata wa kũ-insure nĩ kĩ? Bata wa kũ-insure nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ hathara. Na gwĩkĩ no nyende gũquote kĩndũ gĩtagwo ibuku rĩtagwo What Do the Rich People Do. No ũndũ ũmwe ibuku rĩu riugaga kana mũndũ mũtongu ekaga atĩa. Ũndũ ũmwe ibuku rĩu riugaga nĩ atĩ the rich people they insure. Na gũtonga rĩu ũkorwo atĩ wĩna nyũmba ĩno nĩ yaku, atĩ kana wĩna ngari ta 10, ũtonga waku nĩ waku, gĩtĩ kĩu wĩna kĩo nyũmba, computer wĩna hau nyũmba, ũcio nĩ ũtonga waku na no wagĩrĩire gwĩka atĩa? Kũ-insure. Nĩgetha kwagĩa hathara ndũkwanjia gũteng'erera mũndũ ũrĩa rĩngĩ gũteithagia, mũciari. Ona nĩ tũrona andũ angĩ rĩngĩ ng'ombe ciao cigoka ikaiywo ciothe kana nĩ cattle rustlers, makanjia kuga serikali nisaidie. Na rĩngĩ ũngĩarĩhire kĩndũ kĩnini, thirikari ĩke atĩa? Rĩu weherie mũrigo kũrĩ andũ angĩ kana gwĩka harambĩ rĩngĩ, maũndũ ta mau. No nyende gũkorwo ngĩmenya Wainaina Acuity Insurance, maũndũ marĩa ũhutĩrĩrie na ihenya, maũndũ marĩa mwĩkaga, nĩgetha tũcoke niĩ kĩrĩa nyonira interested mũno, kĩrĩa ingĩenda gũkorwo ngĩrora nĩ haha ũrĩmi. Tũgagĩkora atĩ imera citirĩ predictable. Atumia arĩmi nĩ mathiaga hathara mũnene mũno. No mbere ya tũtanathiĩ hau ha kũ-insure ũrĩmi na arĩmi na andũ arĩa makorwo makĩiga indo icio ciothe, no nyende tũhutĩrie indo iria mũkoragwo mũgĩka. Nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, tondũ as brokers ithuĩ tũhetwo license nĩ thirikari nĩyo IRA kũ educate client toguo ngugĩte na gũkũ negotiate products in the 52 insurance companies, gakwĩra nĩ kambuni ĩrĩkũ njega. Rĩu tũkoragwo na products ciothe. Insurance ĩgayanĩtio in 3 categories, na nĩyo general insurance, medical na group life. Rĩu under those categories hena policies nyingĩ mũno, na no nyende twarie general. Under general tũkoragwo na policy ya mwaki nĩyo fire and perils. Under fire and perils nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ to mwaki tu. Thĩinĩ wa policy ya mwaki to kũhĩa, nĩ gũthiaga gũkoura, gũkagĩa na floodings, indo ikahatwo ciothe, na indo nyingĩ cia stock ciendaine na maĩ, especially gũkorwo na stock ta ya laptop na machine ciũke cigie maĩ nĩ ciathũka ciothe icio ci under fire policy. Under fire policy no kũgĩe na area object. Area object nĩ kĩndũ ta ndege gĩũke kĩgwe hau, kana mũgithi ume ona kũrĩa ũkire wagũtha hau wathũkia indo ciaku, ĩyo still nĩ fire policy.
nitukoragwo na policy ĩngĩ ĩtagwo domestic package, nayo nĩyo insurance ya mũciĩ. Ĩyo nayo mũndũ ainsuraga indo ciake cia nyũmba, ĩkoragwo na sections. Section A, ona indo cia nyũmba nĩ insuragwo. Ĩkoragwo na section A rĩrĩa kũngĩhĩa kana rĩrĩa kũngĩhĩa ena maũndũ maingĩ, nayo ho ngũthiaga gũtarĩria. Section A nĩ nyũmba ĩngĩkorwo nĩ yaku, na nĩ kũrĩ andũ tũkomboraga kana makomboraga. Section B nĩ ya contents, ũkainsure content iria ci kũu. Contents nĩ indo iria itũmaga nyũmba, itĩ, marĩrĩ, nguo, wardrobe, furnitures ciothe. Na hena section ĩngĩ, section C, ĩtagwo risks. Nĩ ũkoragwo na mbete ĩno, thaa ya goro, nĩ kũrĩa nĩ mĩgathĩ ya goro. No insure mũthuri na mũtumia? Ona nĩ ngũmainsure, ngũkĩmahe medical. Nĩ mũno. Medical. Nĩ medical na personal accident. Replace. Na personal accident, tondũ nĩũrona mũndũ nĩrathiĩ akahũrwo rithathi akoragwo, ũgatiga family yaku na thĩna, it's unfortunate. Rĩu maũndũ ta mau nĩ tondũ na ikoragwo ci so affordable like you cannot believe. Tondũ ithuĩ no igwe wĩra ithuĩ twĩ specialist na twĩna experience ĩyo. Twĩna experience ta rĩu Acuity rĩu mũndũ rĩu ũtongoretie na more than 30 years in the industry. Niĩ ndĩna makĩria ma mĩaka 5 ma experience, rĩu tũgũthomithia case by case ũtanoya product. Nĩ tũrĩ policy ĩngĩ ĩtagwo marine, hĩndĩ ĩrĩa andũ mararehe indo kuma mũrĩmo, thirikari nĩ yaugire no nginya ci-insurerwo Kenya, gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mbere rĩngĩ wetia ngari kuma Japan, ĩyoyagĩrwo kũu mũrĩmo. Indo ciaku cigĩũka ciũrĩre maĩ-inĩ, rĩu we wĩta client ona gũkinyĩra kambuni ya insure ya mũrĩmo ndwĩmĩmenya. Rĩu nĩkĩo bũrũri yahĩtũkirie watho ũcio no nginya ci-insurerwo kuo. Rĩu mũndũ arĩkia maũndũ ma gũship nake atũtũmagĩra kĩndũ gĩtagwo IDF, import declaration form, tũkamũthondekera marine cover. Ndagĩka 10 tũkamũtũmĩra nake akarĩkia na clearing agent. Nĩ harĩ insurance ĩngĩ ya bata mũno ĩtagwo travel. Rĩngĩ nĩũrenda kũguthũka mũrĩmo gathabarĩ nĩ waruta wĩra waigua wanaga nĩũrenda gũthiĩ holiday. Rĩu tuge andũ arĩa makoragwo makĩruta indo China. Yes, China ya. Atĩ gũthiaga atĩa makaruta indo. Magakiria makarĩkia na KRA, magetia mũrigo. Mandũmĩra document ĩyo ĩtagwo import declaration form. Rĩu ĩyo nĩyo ngũdeal nayo, ĩyo nĩyo ngũmenya nĩ goods ĩna indo ciothe, ngũmenya indo ici irauma kũ, conveyance, ciũke cikinya Mombasa kana port of discharge, ona no ciũke na ndege still nĩ marine. Nĩguo. Na cikorwo ci-insuretwo ti ci maĩ-inĩ tu. Nĩ ciume nginya Mombasa, cithiĩ thitoo kana nĩ Kisumu kana nĩ gũkũ Nairobi. No rĩu ciakinya nduka-inĩ kũrĩa igũtwaragwo, cikathiĩ to the next cover rĩu ya fire. Tondũ nĩ ciakinya thitoo, rĩu nĩ marine rĩu ĩgathirĩra hau. Ngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno thĩinĩ wa marine, no nyende tũhutĩrĩrie ũhoro wa ũrĩmi, no ũtanahutĩrĩria rĩ, no ngorwo ngĩririkania andũ aeroreri, twĩna Hezron Wainaina na arathiĩ na mbere na gũtwarĩrĩria nĩ kuma Acuity Insurance Brokers, arathiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ makonainie na gũkorwo ũkĩinsure indo ciaku citigakorwo igĩthũka, ũkĩinsure maũndũ maingĩ, ng'ombe ciaku, ngũkũ ciaku, ũrĩmi waku wothe. No ndĩraigua atĩ andũ nĩ mambĩrĩirie kũhũra thimũ, reke njoe thimũ handũ ha kwamba gweterera. Hello? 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 Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Tũraria na kuma na naenda ũrĩkũ? Eka horia TV yaku, tũtingĩiguana ũkĩiguaga TV. Hello? Horia TV yaku. Hello? Hello? Wajiro? Yo. Mwake kimejijena mzangu kuma Kenya county. Kabisa kia mutugo. Kia mutugo kwenda na mwingi muno. Niguo. No yona rukunguru yingi. Niguo uyu Hezron Wainaina. Na kindu kia mbere wa mbere uzumenye wikima ti muno. Thank you. Tokiongereria Wainaina tokiomwira ni mwero tawangeci. Niguo. Na corona. Niguo angeci. Kenda nĩ wa Acuity yako Wainaina no ngereire muno. Acuity yako matire Wainaina. Nĩ ndathiĩte ngagata nduka ciakwa nĩ ndacigagĩra insurance imbere. Ũthuri nĩ ngoretwo ndĩtekũigae. Nĩ ndagĩra nduka ciakwa insurance. Na ihinda rĩmwe njiwa nĩ mwĩrĩtu wakwa wa wĩra mwĩrĩtu akĩnjia Wainaina. Mahinda marĩa njire ndathiĩ gũkomplaini insurance ni ajitiye indo nyingi muno kibande kya mwĩrĩtu ũcio agreement ĩyo mwandĩkanĩire nayo na nĩ wĩra wa ngiri ithano tu Wainaina. Rĩu ũkoraga
maũndũ mau manene mũno mũtikoragwo mũkĩmĩkiuĩka aya ngĩcoka kĩambĩrĩria kũruga stoko ĩrĩa yarĩ kũu mathiciti ciaku ciothe nĩ wagũrĩte rĩu ngĩkora maũndũ maritũmĩte Wainaina rĩu niĩ nginya ngĩiguĩte kando ya matũtunyaga rĩu tanjire bandabĩkĩtie njĩra Wainaina wakwa nĩgetha ndĩgĩcokerere marebo nĩguo nĩegũgũtarĩria nĩ tũra wangĩkinya kangiri amen reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gwĩciria nĩ wanyita kĩũria kĩu hello tũgĩthiĩ na mbere no ũthiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ hello tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Hezron Wainaina wa Acuity Insurance hello tũraria na kuma mwena ũrĩkũ Njoki kuma Naikuru Njoki wa Naikuru kũhana atĩa Naikuru Kũigania Naikuru gũtirĩ na ũru gacokie ngatho mũno Njoki ũrenda kwaranĩria na Hezron yũyũ haha ũrenda kũmũria atĩa ndĩmwĩre kai maũndũ mothe rĩ arĩa na hinya igũrũ rĩamo nĩguo thengiũ mũno aya thengiũ reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere hello ndirakĩmenya nĩkĩĩ kĩna thimũ ici no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thimũ citũ ciakorwo igĩthondekwo no ũkorwo kĩũria gĩothe twĩna Hezron Wainaina wa Acuity Insurance Brokers na arathiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ megiĩ kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩgitĩra kana wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrĩha na rĩu tũrathiĩ kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũigithia kana gũkorwo ũkĩgitĩra ũrĩmi waku kũgitĩra ũrĩmi mũndũ aragitĩra ũrĩmi nĩ ũndũ wa kĩ Hezron Well, mundu otaguo riu hau nĩ tũgũcoka tuge ũrĩa tũkũkĩte horo wa insurance nĩ mogwati ĩkabaga rĩu tũka kũrĩ ũrĩmi nĩ kũrĩ insurance maita merĩ nĩ kũrĩ insurance ya crop na nĩ kũrĩ insurance ya livestock ũrĩmi na ũrĩithi ĩyo nĩ agriculture ũrĩmi tũmĩroraga ũũ nĩ tuge rĩngĩ mũndũ nĩ ararĩma mahũa make icio nĩ indo rĩu cia mĩgũnda kana ngano gwĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa wetereire gũkagetha kana expected cost of expected production. Rĩu okorwo wetereire milioni 10 thutha wa rĩngĩ mĩeri 5 kana period ĩrĩa gĩtĩkaga nĩgetha ũgethe. Okorwo wetereire milioni 10 toka apply a rate kwĩ milioni 10 tugakwĩra premium ĩrĩa ũkũrĩha. No rĩu ũra-insure kũngĩgĩthiĩ kũgĩa na ũkame tondũ no nginya ũndũ ũrĩa ũra-insure ũkorwo nĩ accident. Nĩguo. No nginya ũkorwo nĩ accident na ũndũ ũtarĩ control. Ciĩtagwo acts of God. Ti ũndũ wĩ within your means. Ũndũ ũcio nĩ gũkagoka kana rĩngĩ tarũ nĩ ũronaga kũndũ kũrarĩ na armyworms cigoka ikarĩa mbembe ciothe igathira na mũndũ ũcio nĩekĩrire kĩ effort yake hau na nĩ roragwo na njĩra ĩngĩ nĩ insure pia na seedlings okorwo ti expected cost okorwo ti expected production ukarora the cost of production mbegũ iria wahanda kũu cigana atĩa nĩ ciavario igana atĩa cika-insure nĩgetha ingĩũka ithũke wĩke atĩa ugacokerio ta ndwara ta thiĩ kahora Wainaina tuge atĩrĩrĩ agĩkorwo ndanyita wega agĩkorwo nĩ ndahanda ngano rĩ na ngano ĩno ndĩrenda ĩkahe makĩria ma milioni 10 rĩ kana milioni 4 kana milioni 1 rĩ ĩngĩgoka yage gũkinya hau niho uka-insure kana ingĩkaga gũkagetha ũngĩkaga gũkagetha nĩguo tũka-insure na nĩ tũkuona nĩ kũgĩire na ũkame tondũ na bũrũri nĩ tũhotaga kuona nĩ kwĩ dry na kwĩna kĩ na insurance company nĩ nyitanĩire na agronomists na andũ a weather rĩu maũndũ mau mothe nĩ makoragwo mekĩrĩtwo model-inĩ nĩguo na rĩu nĩho actually ũkagĩra tũgateithia kũ develop a model koguo nĩ ũinsuaga after production na before mbegũ ũgoka ka-insure atĩa premium ĩrĩa tũgũgũcharge rĩ ĩyo ĩkũdetermine rĩu premium ĩrĩa tũgũgũcharge okorwo nĩ mbegũ rĩngĩ ũhũthĩrĩte rĩngĩ ngiri ta igana tu no ngiri igana menya kũgũra mbegũ ngiri 6 na rĩngĩ kũharĩria mũgũnda cost ta icio thumu ũrĩa ũgũrĩte ĩyo nĩ ĩtagwo cost of production the farm inputs icio nĩcio tũkũ-insure na no ũthure twĩke atĩa kũringana rĩu na ũrĩa ũkwenda uthure to insure na the expected cost wewe kama mathabu maku ge mbegũ ici ndahanda ndĩramenya nĩ kahe milioni cigana milioni 5 no to insure na njĩra icio ingĩ rĩu kũngĩthi kure kware kana indo ciage gũkũra mũkamũcokeria mbeca icio no korwo insure the cost of the expected yield tũgagwo kunengera kĩrĩa ũretereire no nginya mĩmera ng'ombe ngũkũ rĩu nĩho ngũkaga yo yuma crops livestock nacio nĩ tũ-insuaga kũringana na value ũkoraga mũndũ ena ng'ombe 1 2 3 na angĩ nĩ marĩ ng'ombe nginya ta igana rĩmwe ng'ombe nĩ yoka yanyitwo nĩ mũrimũ rĩngĩ no gũkagĩa na outbreak mũrirũ ririkana nĩ accident anya nĩ kũrĩ andũ angĩ mathiaga makanyua njohi makugora nĩ gũtemanga ng'ombe ciakwa
Rĩu to nĩ exclusion rĩu teo ti covered. Na mũno nĩ mũthuri na ĩngĩ ng'ombe iragũrĩtwo na karũni ka kangĩ rĩu maũndũ ta mo matikoragwo me covered. Nĩguo. Ng'ombe icio nĩ ciagĩa mũrimũ ciahatwo ciothe nĩ mũrimũ nĩ ũgũcokerio. No kĩndũ ta ng'ombe nĩ tũciĩkĩraga tag tondũ no nginya cikorwo ci identifiable. Okorwo nacio ngũkũ nacio mũgũciĩka atĩa? Ngũkũ tũtiĩkaga atĩ no kũ estimate kumia ciĩ tũcui kumia ciĩ tũcui cingĩthiĩ cinyitwo nĩ kĩhuruto. Na rĩmwe na veterinary nĩ yokaga rĩngĩ ng'ombe okorwo nĩ gũciara gũciaraga akauga ndĩngĩũkĩra ĩkaremwo nĩ gũkĩra akauga no ĩkire atĩa no ĩthĩnjirwo na rĩngĩ ng'ombe ĩyo nĩ ya ngiri 200 nona ndũkwĩharĩirie rĩu tũgoka tũgeka atĩa tũkamĩicwa reke tũcokie kĩũria kĩa wa mũtũgũ mwena wa Kĩrĩnyaga arauga no ende gũkorwo agĩcokereria rĩngĩ kũ-insure biacara ciake na twatigaria ndagĩka 5 no twende ũmcokerie kĩũria kĩu kĩa rĩrĩ mahĩtia ma ũgĩthiĩ kũ-insure nĩ marĩkũ? No akĩona airwo nĩ mũirĩtu agĩcoka agĩthiĩ agĩthiũrũrũkio ndigwĩciria ona nĩ arĩhirwo. Mũndũ rĩrĩa kũ-insure ekũrora atĩ kĩ rĩu nĩngwenda kũmũcokeria kĩũria kĩu atĩrĩrĩ insurance na hau nĩho rĩu wakwĩte tũteithagĩria mũndũ nĩ policy ĩrĩa wagũra ũkamenya nĩkĩ covered tondũ no ũgĩe na hathara na rĩngĩ ndĩarĩ kĩ ndĩarĩ policy-inĩ na nĩguo twambaga tũgagũthomithia tondũ nĩ kũrĩ principle ĩngĩ still ya insurance ĩtagwo causa proxima na nĩyo yugaga kĩrĩa ũroka gũclaim no nginya ũkorwo nĩkĩo wekĩte atĩa nĩkĩo wa insurĩte okorwo insurĩte mwaki no nginya ũkorwo nĩ mwaki rĩu okorwo nĩ nduka ta ĩyo yake rĩngĩ insurĩte mwaki na wĩici no wĩici rĩu nĩ tũthomithagia andũ wĩici no nginya ũkorwo wĩ forcible entry mũndũ no nginya abunje aiye kana forcible exit na yoneke nĩ gũbunjwo na to nginya abunjwo forcible no nguonie mũcinga nyingĩre njie insurance rĩu ĩrĩa abataraga ĩtagwo fidelity guarantee nĩkĩo ngũrire twambaga gũthomithia mũndũ product icio ciothe nĩ gũthomithia nĩ gũthomithia tathomithĩte na rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũfocusaga naguo ĩtagwo fidelity guarantee nayo insuaga dishonesty of employees andũ arĩa wandĩkĩte magakũiya mbia makaiya stocks okorwo nĩ mĩtu magathiĩ magaciendia arabu claim ĩkĩrĩhwo kambuni ici still ũmenye ci operate at a profit gũtirĩ kambuni ĩngĩũka atĩ ĩrehe claim ũguo ĩtegũkũria ciũria no nginya wĩihũrie claim form na tũkĩinsure ũkorwo wandĩkĩrĩte mata ciothe mata ciothe true rĩu hena ũguo na twĩna as a broker wĩra witũ nĩ gũfollow as an insurance broker tũgagũtetera tũkoga wĩke atĩa claim ĩyo ĩrĩhwo tũkona no nyende kũmenya atĩrĩrĩ Wainaina nĩkĩ kĩngĩ ũtigĩtie no nĩkĩ kĩngĩ ũtigĩtie ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenyithia andũ? No nyende kũ encourage andũ still ma insure ngari ciao comprehensive mũndũ a insure nĩ agũra cover na tondũ nĩ important rĩrĩa ũgwati woka okorwo rĩu rĩngĩ nĩ ng'ombe ta icio ũraigua cigoka kaiywo ciothe mũndũ akanjia kuga no nyende kũheo teithio na rĩngĩ ũngĩahũthĩrĩte ngiri 30 mwaka kũ-insure ng'ombe icio ciaku ciothe nĩ wega andũ insurance penetration itha ici Kenya i 3% na nĩ tondũ andũ matirenda kũmĩ embrace ta mabũrũri ma mũraya na kũu kũngĩ atĩ kathĩna koneka no nginya tũgeka kĩ atĩ harambe hatirĩ bata reke andũ ma embrace idea ĩyo na nĩ njũĩ nĩ megũkũra kũrĩ andũ marĩ tondũ nĩ ũguo ũhoro wa insurance wa ngari rĩ andũ nĩ kũrĩ kambuni ithumbũraga mũndũ mũno rĩrĩa ararĩhwo nĩ ngari ĩkorwo nĩ yagĩa mũtino inyuĩ noguo mũthumbũranaga? Aca ithuĩ rũrũ itũ nĩ broker na twĩna professional indemnity tũhetwo nĩ IRA nĩ gũgũtetera we na ona tũngĩkũhĩngĩca tũkũhe advice wrong rĩu twĩna professional indemnity ona ũtũtwara igoti-inĩ unlike other companies tondũ ithuĩ twactaga on behalf of the client ti on behalf of the insurance company ithuĩ tũ intermediary ya gwĩka atĩa ya gũteithia client rĩrĩa thĩna woka. Wainaina no nyende kũrĩ ta rĩngĩ mũndũ akwenda gũteithĩka no ende kũmenya mũkoragwo ku Facebook email nĩ tũrĩ na website ĩtagwo www.acuityinsurancebrokers.com na email no tũnyite kwĩ info@acuityinsurancebrokers.com kana hwainaina@acuityinsurancebrokers.com na tũkoragwo harĩa Limuru Road just after Aga Khan nĩ kuona City Park Drive Valley View Office Park floor ya 6. Tukona Facebook page ona Facebook page tũrĩ nayo ĩtagwo Acuity Insurance Brokers no kũmĩetha ũcoke ũmĩ-like na ona ũgĩthiĩ website-inĩ hena link ĩgũgũtwara to the Facebook nĩguo ndũkĩuge kiugo kĩa mũico kamera namba ĩmwe tũrĩkĩrĩrie Wainaina. No nyende kũ encourage andũ arĩa yuthi arĩa marathoma ndĩmere gũtirĩ kĩega kiumaga hega kwĩragwo mtakacha mvunguni ni sharti ya iname ona niyo toguo moigwa no gũthoma na kwĩrutaniria na kwĩima actually ngĩkata rĩu ngĩthoma masters yakwa ndawonire wĩra wakwa mbere ngĩcoka ngĩthiĩ masters at the same time rĩu nĩ kwĩyuma ũkaga gũkoma no nginya mũndũ eke extraordinary you move out from the norm nĩgetha ũhote ku achieve
the set objectives and goals niguo Ngai amũrathime nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo gũkũ gwa Kameme. Mũtumia waku ndũnamũgeithia? Nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa wĩtagwo Florence Wambeti, ona gũtuĩke thukuru thaa ici athomithagia ciana, na ona mami kũrĩa mũciĩ Florence, nake etagwo Florence mami, Florence Wainaina, na my dad Gabriel, na ona mami wa Florence egwĩtwo mama Munyi na baba Munyi. Hau mũno nĩ ũndũ wa ũthoni. Na andũ othe a Equity Insurance brokers aruti wĩra gaku. Nĩ twacokia ngatho Hezron Wainaina, na nĩ njũĩ no tũgũka mũthenya ũngĩ tondũ maũndũ mau nĩ maingĩ tũtangĩhota gũkava, na tũtingĩhota gũkava. No nĩ ndĩrenda kũririkania andũ nĩ ũrĩmi ũrakavwo na submarine na ngari na maũndũ mothe, na nĩ mũgĩtaragĩria andũ. Nĩ ngatho nĩtũkuonana mũthenya ũngĩ. Thank you very much. Ndakena mũno. Nĩ ngatho mũno. Tidia wega. Nĩ ngatho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria amba ũikare o hau ndũkambe gũthiĩ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Tuma na Hezron Wainaina wa Acuity Insurance Brokers, na nĩ magĩtwĩra maũndũ maingĩ marĩa mekaga mũno mũno nĩ gũkorwo ũkĩigithia mũno na nĩ kũrĩ kĩũria itanaririkana kũria nĩ ngamũria o kahĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Benja nĩ ekũrĩtie life insurance tondũ hihi angĩthiĩ ũguo agĩkue kana one mũtino, God forbid, mũndũ agĩrĩire gũkorwo insure. Kwĩna life insurance? Nĩ gũkorwo na life insurance policy. Na nĩ koragwo nginya equita group company nĩ ciagĩra aruti a wĩra. Mũndũ agĩa na mũtino agakua, family yake ĩrĩa immediate kana mũndũ ũrĩa ihũrĩtie. Okorwo nĩ mũtumia kana ciana. Health ĩrĩa ũkuona medical no twĩkaga. Twĩna product nyingĩ. Tũtaranaga in all classes of insurance. Twĩna knowledge ya ciothe. Ngaheo kaka nĩ ũgũcoka rĩngĩ tondũ tũtingĩhota kũhutĩrĩria ciothe. Nĩ ngatho mũno.